ya matura ma Kamunyange na Kanjinji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga magomanĩte kwarĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri thutha wa ũici wa mahiũ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Itũra rĩrĩ ona ti kũraha kĩndũ ota mita ta 300 ũgu nĩ gũkoretwo gũkuĩtwo ng'ombe ingĩ na bau mbere ya bau nĩ bakuĩtwo ng'ombe ingĩ ona rĩo gũkire gũtũgũrĩra ng'ombe icu no ugire ona tangi no gũkoretwo kuiyĩtwo no kũthĩnjĩtwo ng'ombe kĩthemba kĩu koguo nĩ ũkoretwo kĩthi na mbere. Maugĩte atĩ ekinaĩ ya mathũkĩte ũũ atĩ maraiya mahiũ mao na kũmathĩnja makinya manini kuma mĩciĩ-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie aikari aya na njĩra nene. Ta rĩu bwaĩ mbũri ng'ombe irairwe ng'ombe 3 iroka irathĩnjĩrwo gũkũ gwakwa mũgũnda no kwamba ati mũcuri matĩna gĩkua nĩ tũracemanirie namo tũrateng'erania namo marora na ng'ombe iragĩtigwa no nĩ tũgĩcopotire gũciendia nigetha tũtigakĩthia athara ya mĩena yothe. Maumanĩte na gwĩbanga ũrĩa mwao marĩraraga nja nĩguo kũgitĩra mahiũ mao gũkũ mwao makĩraria mahiũ mao nyũmba-inĩ ciao kuona atĩ gĩko kĩa mũico nĩ kĩrĩa maraire ng'ombe cia gũkamwo na gũtigana na kĩgirĩko. Na makoretwo makĩiya kinya ngũkũ mũthenya ũtukũ nĩ mbũri na ng'ombe rĩu andũ matikomaga gũkũ koguo nĩ tũngĩũria thirikari ĩtwĩcirie na njĩra ya warie moke nĩgetha tũcemanie tũkĩandĩke suspect na nĩgetha tuoneka nĩ tũgũkĩgĩa thayũ tondũ mũndũ akĩiyĩtwo kĩndũ gĩake kĩrĩa gĩkĩo mwĩboko wake ta mũtumia nĩ tũkona mbara ĩyo nĩ nene. Aikari aya maugĩte atĩ kuona atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ithiĩte na mbere na gũtamba matũũra-inĩ he bata honge cia ũgitĩri cioe makinya ma narua nĩguo kũmahatũra thĩna-inĩ ũyũ. Serikali barĩa angĩ tũngĩbota gũteithania nĩ tũteithanie asa our sub chief nĩ moke tunyitane na nyumba 10 nigetha tubote gũcaka andũ aya. Ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũndũ ũmwe ũratiga aikari a matũũra ma Mũrindũka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mathio na mbere na gũikara na hahũ kuona atĩ ekinaĩ methaĩte maroka mathaa-inĩ ma ũtukũ na gwĩthara na mahiũ mao ũndũ ũrĩa rĩu makaire honge cia ũgitĩri gũka kũmahatũra thĩna-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamunyange Mũrindũka Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.